ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wandetwo maretwo maingi o mundu no guorio wake ngogweta mukunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakuneketwo urokire urangunura urekiro guorio mweru Jehova urotogera ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Jehova we mukunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu moingi muno ugituma morogo agikwa ni mehia maito gitukunoroka maine tithero we mukunoria ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Kiangano oheto ni kigongona kia bari na kia shera tondo we mukunoria ugikunoria Gideonia gitweka jabanene akiruirira Isiraeli ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kenunga aratana ndothe mamuthikire makihuruka mukunoria ririo kire arire biriraine agitana Lazaro akimukunoria kuria ngai ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wana kunoria ona meshie ngai bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wana kunoria iheo mwanya baba bawana kunoria ndoige aria makuneketwo mukunoria nowe ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret riu murata wa Ngai ari hakuhe nawe
Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no twĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega ruci-ini rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, ngamenyererwo nĩ Ngai na ngaikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ngatua matua mega na marumu gũikara thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa hema-inĩ ya Gitungano nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno, kĩrĩa gĩthagathagĩtwo nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nawe rũcinĩ rũrũ hema-inĩ ya Gitungano. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotithia na nĩ egwĩka maũndũ manene. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na mwĩke wega. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Jehova Ngai aromũririkana na atũrie mwĩkĩte maũndũ mega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mwĩ karibu sana na nĩ tũmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Gũkũ gwitũ Kenya nĩ thaa cigana? Nĩ thinacara na nuthu ĩrorete na nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria hema ya Gitungano tũteithĩtio nĩ Roho mũtheru wa Ngai. O itũũra rĩrĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire, o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai. Ũngĩtaũkwo na ũmenye hau ũrĩ nĩ Ngai ũgũthurĩire gũkorwo wĩho, ndũngĩtinda ũkĩmaka kana ũkĩagaga. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũtikĩrĩganĩte nawe, no icio tũtigũkĩaria, tũtigũkĩamba gũkĩingĩra mahoya-inĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũndirikana na gũthambia na gũtheria. Ĩtĩkĩra kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ĩtĩkĩra kũnyamũkĩria ndakaya nĩ tondũ we nowe ũngĩnjigua. We nowe ũngĩhota gũthara ũru-inĩ. We nowe ũngĩhota gũthara mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe. We nowe ũngĩhota kũhonokia. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkũhoya ũtherie na ũnyamũre na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ũnyũmbĩte na moko maku. Ũguo ririkana Ngai ndĩ wĩra wa moko maku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na wĩ mwĩhokeku, theria meciria makwa nĩ tondũ no meciria ma mũndũ. Theria ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ no ngoro ya mũndũ. Theria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nĩ tondũ no rwa mũndũ. Theria mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku na no mwĩrĩ wa mũndũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũci-ini rũrũ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe, twĩna ndungata yaku Reverend Rachel Wangarĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki, twaria studio ĩno gũthera na kwamũrwo nĩwe. Wĩra ũrĩa tũkũrutĩra gũkũ reke ũkũgocithie, nĩ kwarĩirio maũndũ maingĩ, nĩ gwĩkĩirwo maũndũ maingĩ, no kiugo gĩaku reke kĩone handũ thĩinĩ wa studio-inĩ ĩno. Ndamĩtua kĩgongona rũci-ini rũrũ, njĩtĩkĩtie hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndamĩtheria na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njĩtĩkĩtie we nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ mararakagwo nĩ kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũrĩ maturagwo nĩ kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũrĩ makenaga nĩ kĩgongona gĩkĩ. Reke kĩmateithie na kĩmohore. Nĩ kũrĩ metĩkĩtie kiugo kĩrĩa kiumaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke kĩrathime nginya njiarwa ciao. Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ torotaga kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ mataũkĩtwo nĩ Ngai. Jehova, ũtũũro wao wĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũkũhoya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha wĩra wothe tũkũruta ũkũgocithie. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ, korwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa studio ĩno, korwo wĩ hamwe na ithuĩ. No wendi witũ nĩ tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Wendi witũ nĩ tũkwambararithie nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wendi witũ nĩ tũhunjie kiugo gĩaku, nawe wĩtĩkĩre gwĩkĩra kanitha ũyũ hinya, nĩgetha kanitha ũyũ ũgĩe na hinya, na ũthiĩ ũkĩongererekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtũthomithia. Nĩ twanyiha mũno. Ĩtĩkĩra gũtũruta. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ mũrutani witũ. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndanyita ũgeni athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani, nĩwe ũthurĩte athuri aya, nĩwe ũthurĩte atumia aya, nĩwe ũthurĩte anake aya ona airĩtu, nĩwe ũmathurĩte, ona ciana iria tũrĩ nacio nĩwe ũcithurĩte. Ngai, kĩgongona kĩama arĩa megũtĩĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũmatĩĩa, arĩa megũkĩnyarara nĩ gĩkũmanyarara. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mohetwo na nĩ matĩĩte kiugo gĩaku nĩ mekuohorwo, kĩrĩa gĩkoretwo gĩkiuma thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moimĩranĩtie ngoro nawe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa matahonokete mahonokie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ we wiki nĩwe ũhonokanagia. Tuohora athuri arĩa mohetwo, tuohora atumia arĩa mohetwo, tuohora na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mohetwo, nĩ cioho ciakwa ngoma. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki, we wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia, we wĩ wiki nĩwe wĩkaga maũndũ ma kũgegania.